Kuongerereka kwa garama ya indo cia ũrĩmi nĩ ũndũ ũkoragwo ũkĩhinyĩrĩria arĩmi na njĩra nene, na kaunti-inĩ ya Nyandarua arĩmi nĩ makoretwo magĩikia mateta kumana na kuongerereka gwa thogora wa bataraitha, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria arĩmi makĩria. Arĩmi aya makĩyaria hĩndĩ ya gĩikaro mwena wa Kinangũbu maugĩte kwambatĩra gwa thogora wa bataraitha nĩ ũndũ ũhinyĩrĩirie mũrĩmi na njĩra nene na waga kũrorwo nĩ megũthiĩ hathara nene ũrĩmi-inĩ wao. Tũragũraga bataraitha ciringi 2,000 na 800 mũhuko wa kilo 50. Rĩu kwa ihinda rĩrĩ na nĩ ta mwaka ũmwe mũhĩtũku kana mĩaka 2 tũrakorwo tũkĩgũra bataraitha na ciringi 6,000. Tũkoretwo tũkĩhatĩrĩrio nĩ bataraitha na he hĩndĩ twĩragwo bataraitha nĩ tũkũreherwo mara tũkerwo bataraitha nĩ tũkũgũithĩrio bei. Kwaicia bataraitha o rĩrĩ kwĩna COVID na rĩu haicĩtie bataraitha nĩyo tũrĩmaga nayo, nĩyo ĩtũtongoragia, nĩyo tũthomithagia ciana nayo mĩgũnda ĩyo tũrarĩma. Na to bataraitha tu, ona indo iria ingĩ makoretwo makĩhũthĩra ũrĩmi-inĩ itikoretwo ikĩmarehera ũguni ona mũnini, kuona na marĩma indo ciao magũragĩrwo na thogora wa thĩ makĩria na maringithania na bei ya bataraitha magatigwo tu o magĩtara hathara. O mũrĩmi mũnini nĩ araigua ena ũritũ igũrũ kũgũra bataraitha 6,000 na aragũraga 2,500. Rĩu ngĩrora mboga ta ici ĩno rĩu ndĩrorete gũkũra rĩngĩ tondũ wa bataraitha nĩ yagire. Rĩu hũraga o tũmathugumo twa ng'ombe ndona, tũmathugumo twa mbũkũ, ndingĩhota kũgũra bataraitha ya 6,000 na hĩndĩ ĩyo mboga ĩno ngũcoka nyendie ciringi 5 na ciringi 10. Andĩka rĩngĩ andũ ta 10 akwenja waru icio, acio makahana tarĩo makua kĩrĩa gĩothe ũratũire wetereire. Wakinya handũ nĩ ũrakinya wĩ mũrĩmi ũkarekereria irio ciaku tondũ ona waciheo na wehinyanĩrĩria ũgũre bataraitha ĩyo itigagũhe kĩndũ. Seneta wa Nyandarua Mwangi wa Gĩthiomi nĩ orĩtie minista wa ũrĩmi Peter Munya akorwo akĩmũrĩka werũ thogora wa bataraitha nĩguo arĩmi matige kũhinyĩrĩrĩka. Arĩmwo nĩ kũgũra bataraitha na koguo irio iria marakũria itirakorwo igĩkũra wega tondũ wa kwaga bataraitha. Thirikari nĩ kwenda inyihie bei ya bataraitha. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari a Nyandarua makoragwo makĩhoka ũrĩmi, kuona kaunti ĩno nĩ imwe ya iria ihunagia kaunti ya Nairobi na indo ta mboga, waru o hamwe na irio mĩthemba ĩngĩ iria irĩmagwo na ihinda rĩa mĩeri 3 tu. Na no tũrie ta ũrĩa thirikari yatwĩrĩte nĩ megũtũrehera bataraitha ya raithi tũthondekerwo kĩganda thĩinĩ wa kana factory thĩinĩ wa Orokarau harĩa tũrĩgĩra bataraitha itũ na njĩra ya raithi. Ĩtũteithie ũhoro wa bataraitha nigetha icoke thĩ nigetha tũhote kũrĩma. Rĩu tani ũngĩrora niĩ ndĩ mũtumia ũtarĩ mũthuri single mother na ndĩhokaga ũrĩmi. Rĩu nĩ ndĩrarigwo atĩrĩ ciana ciakwa ngũthomithia na kĩ. Matũiguĩre tha na tũteithio nĩ thirikari nigetha tũhote gũcokerio bataraitha thĩ. Nĩguo arĩmi kũhota gwĩkĩra kĩndũ mũhuko, ihoya rĩao nĩ marorerwo bei ya bataraitha nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi wao. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.